Iria ibatiĩ gũtũmwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Chepeterit kaunti-inĩ ya Nandi, Kimengich augĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mathomo nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia mĩhang'o mĩingĩ ya mathomo kũrĩa ũhotekeku wa gĩthomo ũngĩhota kũhotoma kaimana. Schools are really facing challenges financially because the schools depend on what we call capitation. For example, here we have 1,400 students. 1,400 students. So that's a big challenge, and they are in a boarding school. They need food. They need other things. So surely, if the government does not release the money for the schools, we are in big problems, and therefore it is very urgent that that matter is looked into, and to ensure that the schools are really well supported, well funded, so that learning will continue and the learners will be able to do their part. So that is my appeal, that this issue is looked at really critically, so that the principals have also easy time to run the schools. Otherwise, there are a lot of challenges there. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre. Rĩrĩ thogora ũyũ wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, onjoria anini marathiĩ na mbere na gũkaya kumana na thogora wa igũrũ wa gũtereba wonjoria wao thutha wa gũthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte. Kĩũria kĩrĩa onjoria anini mareyũria nĩ mbeca ciĩkũ, makiuga rekondi cia hathara nĩcio nyingĩ ũkĩringithania na baita. Njenga wa Wambui no ũratũtarĩria makĩria. Alex Kariuki ũrĩa nĩ mwendia wa thogithi akoretwo agĩthiũrũrũkia thogithi na wheelbarrow ĩno akĩendagĩria ehĩtũkĩri ĩrĩa arakorana nayo, akiuga atuire itua rĩa gũthiũrũrũkagia nĩ kwaga agũri arũgamĩte handũ hamwe. Ndĩrona tarĩ andũ matarĩ na mbia, tondũ customer aingĩ wamũria no gũ-complain mara complain, makauga mbia ciao ciĩna mahũthĩra marĩa main, marĩa common. Nĩ tũcemanĩtie na onjoria nini mĩthemba ĩtiganĩte, kuma endia thoko, mbembe, thamaki, andũ a nduthi na angĩ, magĩtarĩria rũgano rwao hoka nĩ moritũ marĩa mamatũngĩte thũgũrĩ-inĩ, na othe maroria mbeca ciĩkũ. Nyendagia nyanya, waru, nyeni, cabbage, indo cia mĩthemba ĩyo, na indo ciothe no gũthũka irathũka tondũ gũtikĩrĩ customer. Ona kwena ona customer marame ũramenderia no gũkomba, tondũ na ndũrarĩhwo na ihenya. Andũ marauga ti kwega, ti kwega, ona marĩa mararĩhwo mĩcara matirona mĩcara. Nĩ tũhatĩrĩirie mũno na maũndũ mothe, kaba kwaria ma ĩĩ takĩrĩ kĩndũ tũrona tũkĩrĩrwo nginya maũndũ maingĩ, iria, kahũa, kĩ, gũtirĩ ũndũ tuonaga. Mbeca i mĩhuko-inĩ ya nene, nĩo mena maũndũ mao manene, tondũ no maũndũ mao marona marathiĩ ona mbere, ithuĩ no kũhinyĩrĩrĩka. Mbeca kana ikahithwo, tũtiramenya kũrĩa mbeca ithiĩte. Tondũ acio nĩo mena mbia. Warora makari marĩa maragera namo haha nĩ marĩa manene, ngari magekĩrwo maguta, makarĩhwo nyũmba iria wona maikaraga gũkũ marĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ũrona mũndũ agĩũka harĩa ararĩhwo mũcara mũnene mũno, ithuĩ nĩ tũmaigĩte. Maugĩte mũigana wa agũri ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene, thengia wa indo imwe gũkorwo cikũrũkĩte thogora. Ah, niĩ rĩu harĩa ndĩ ndirĩ handũ hega, tondũ andũ arĩa magũraga ngobia ithe ndũrakĩmona na matingĩcirora tondũ matirĩ na mbeca. Aca, tirarorwo, twĩna thĩna mũingĩ. Rĩu ta rĩu nĩ ndete indo nyingĩ, rĩu niĩ hianaga tarĩ ngũrwe ndeithagia, tondũ andũ a ngũrwe marũagĩra gwakwa magĩkua indo iria ithũkĩte. Tene ndathũkũma ndendagia thamaki cia 12,000, na rĩu ngũra nyendagia thamaki cia 3,000 kana 4,000, ĩĩ, na rĩngĩ itithire, ĩĩ. Thengia wa ũrugarĩ wa riũa rĩrĩa rĩkuo, marauga ũrugarĩ ũrĩa mũingĩ marawĩigua mũhuko, mũkĩũria President William Ruto mbere ya eranĩire maũndũ manene ambe akinyanĩrie marĩa amerĩire meta andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Athondekere maica maitũ, athondeke bũrũri ũyũ witũ, bũrũri witũ ũcoke harĩa ũrarĩ, ĩĩ, mĩaka ĩyo mĩthiru. Ingĩmũthaitha ndĩmwĩre, president witũ, twagũthurire ũgĩtwĩra nĩ ũgĩtwĩra maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ gũthũka mathũkire. Ingĩmũthaitha arekererio ngorwo nĩ mbeca icio, uchumi wagĩre, nĩgetha ona tũhote gwĩteithia kana ona ciana citũ ihote gwĩteithia. Ici iraumĩra barabara-inĩ, andũ marathomithia ciana ikaga mawĩra, na nĩkĩo ũrona makiumĩra kũrĩa bara nĩ ruo. Mũndũ nĩ athomire akinya university, ndarĩ na gwa gũthiĩ. Mekwaga kumĩra nĩkĩ? Nĩ gũturwo maigua mbeca iria iraheanwo kana ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ ingĩmũthaitha aigue tha, tũtige kũhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio Njenga Wambui nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ituĩka rĩa wathani kaunti-inĩ ya Meru, Isaac Mutuma rĩu nĩwe gavana wa kana wa kaunti ya Meru, na nĩ thutha wa kwĩhĩtithio ta gavana mwerũ thutha wa igoti gũkindũra itua rĩa Senate rĩa kũhagũra Kawira Mwangaza. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩiyũrĩtwo nĩ ũcanjamũku kĩharo-inĩ kĩa Mwendatu kaunti-inĩ ya Meru, Mutuma nĩ eranĩire gũtungatĩra mũingĩ wa Meru na ngoro ĩmwe. Njata ya Mwangaza ĩtete ũtheri thutha wa mbũkĩrĩra cia mahinda kwa mahinda na makiria kuma kũrĩ mbunge ya Meru magĩtetia ũtungata wake kũrĩ mũingĩ. Mutuma rĩu arĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa kũmatia ũiguano thĩinĩ wa kaunti ĩyo thutha wa nditimũrano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. This unity explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North, from Katheri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East, from Wakachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more, servant leadership. Na mwiroreri riboti ĩyo no tũgũthiĩ na mbere kũmĩmũrĩka kũrĩ ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Nĩ tũgũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tuone ũrĩa mĩhang'o ya gũkũngũĩra ĩrathiĩ na mbere. No mbere ya hau, mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese-inĩ ya Mount Kenya Central Timothy Gichere nĩ orĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũikũrũke hamwe na gũthondeka andũ rĩera rĩega rĩa wonjoria. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra nduka nene ya kwendia uniform taũni-inĩ ya Murang'a, Gichere oho nĩorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ nĩguo mathomo matigatharare. Victor Kenothia nĩaratarĩria. Onjoria na ahũri biacara makoretwo magĩkaya nĩ gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa ũratũma aingĩ maremwo nĩ kũhingũra biacara. No mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Timothy Gichere orĩtie thirikari nene na cia kaunti kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara. Wa kerĩ no kũria thirikari ĩgerie kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria, especially maũndũ megiĩ magoti mecirie mũno andũ a wonjoria, tondũ magoti mangĩingĩha mũno rĩu handũ handũ gũthũkũma mbeca iria menacio nĩcio irutagwo mĩhuko-inĩ yao. Na no twende thirikari ĩcirie mũno ũhoro wa wonjoria nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere na gũkũra. Oroho aroria atongoria kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wambatĩrĩte nĩ waikũrũka. Andũ a Kenya othe mathiĩ na mbere kũhoera thirikari nĩgetha nĩtũĩ mahoya nĩ magarũraga maũndũ, na nĩtũĩ Ngai no atongorie thirikari na ĩhingie ciĩranĩro iria ciothe yeranĩire. Koguo tũhoere thirikari ĩhote kũhingia ciĩranĩro. Na kuona arutani anene makoretwo makĩnegena nĩ thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru, Gichere nĩorĩtie ministry ya gĩthomo gũtigagĩrĩra kĩgĩna kĩu gĩtinacerithĩrio nĩguo mathomo mathukuru-inĩ matigatharare. Ningĩ no tũkũria thirikari ĩgerie kũnyitĩrĩra gĩthomo na especially gũtũma the capitation fund mahinda marĩa magĩrĩire nĩgetha tweherie kana kwehere inegene rĩranegenwo nĩ arutani kuga matirĩ na mbeca. Na nĩtũkwenda to mahinda maya nĩmo tũrageria kũgacĩrithia CBC program, thirikari ĩgerie mũno gũ support nĩgetha ũhoro wa gĩthomo ũhote gũthiĩ na mbere. Arĩtie taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa nduka ya uniform cia arutwo, aciari makĩũrio kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Ngwenda kũhoya aciari nĩgetha twĩtĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩ kũnyitĩrĩra ciana thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ ona arĩa marũagĩra wĩyathi, andũ arĩa mathomire ona kwarĩ na mathĩna nĩo macokire kũingĩra thĩinĩ wa wabici icio. Thĩinĩ wa CBC gũtirĩ mwana ũrorĩra, ũrĩa ũtangĩtuĩka ndagĩtarĩ no atuĩke a nut person. Nĩkĩo twĩna the three pathways, aciari tũnyitĩrĩre. Kĩrĩa gĩetio nĩ mũciari, please consider mwana waku ta project. Ũrĩa ũtindagĩrĩra building nĩguo thimiti ndĩkahĩtane, tindĩrĩra mwana Eke homework na eke ũrĩa areka nĩgetha tũtikawĩsti mwena ona ũmwe, na tũrie thirikari thĩinĩ wa CBC ũrĩa wothe bataire gwĩkwo na kũmenyithanio. Let them create the awareness nĩgetha aciari othe mataũkwo, maelewe, ona mwana we mwene, na particularly grade 9 ĩrĩa arĩ we our pioneer class thĩinĩ wa CBC. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you, Victor Kinuthia, nĩ riboti ĩyo. Na tukiuma Murang'a tucoke kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa Kawĩra Mwangaza nĩ rĩtwa rĩagĩire ngumo makĩria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na nĩ thutha wake kũgerera gatagatĩ ka njamba igĩrĩ iria ciahũranagĩra gĩturwa kĩa ngavana na akĩhotana ta ngavana wa gatatũ wa kaunti ya Meru. Ona gũkĩrĩ ũguo, thabarĩ yake ĩkoretwo na mĩambato mĩingĩ gũkĩra mĩikũrũko, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩgeria kũhũrana naguo, no mũthia mũthia igoti rĩrakindĩra itua rĩa Senate rĩa kũmũhagũra. Wambui wa Macharia nĩ aratũcokia makinya manini na thutha na kũmũrĩka mwathanĩre wa Mwangaza mbere yake gũikio nja. Thutha wa Kawira Mwangaza kwĩhĩtithio ta ngavana wa gatatũ wa Meru mwaka-inĩ wa 2022, thabarĩ yake thutha ũcio ĩgĩkorwo na mĩhĩnga mĩingĩ thutha wa ũiguano wake na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩyo kuonekana ta warũra. Na thikũ ya 122 ciake gũkorwo wabici, ndereti ya kũmũhagũra nĩ yambĩrĩirie. Thabarĩ ĩno Kawĩra arahotete kũhonoka kũhagũrwo maita merĩ, no rĩa gatatũ ma MCA 40 harĩ 69 magĩtĩkanĩria kũmũhagũra, 17 makĩregana na ũndũ ũcio, no erĩ tu no mataikirie kura. Nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 230,000 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura. Mamwe ma maũndũ mũgwanja marĩa Kawĩra acukagĩrwo nĩ ma MCA a kaunti ĩyo arĩ kũhũthĩra wabici ũru, wamũrani wa maabitha kaunti atekũrũmĩrĩra watho, ona gũkorwo atarĩ na mĩgendere mĩega arĩ wabici. Must bring back the glory, bring back the dignity, bring back the Meru County that we knew, Honorable Speaker, that was avowed and honored all over in this country and beyond, Honorable Speaker. We are dealing with a cantankerous woman in the name of Governor Kawira Mwangaza. Cantankerous is a word driven from, is an English word, Honorable Speaker, that defines someone who is quarrelsome, who changes moods from now and then, and who doesn't listen. The same government has been appointing officers to non-existent vacancies. Maya mothe Kawĩra na ũrĩa wathurĩtwo ta mũndũ kĩũmbe amoroteirie ũteti wa kaunti ĩyo, na makĩria mũno arĩa maitagĩra mata gĩturwa kĩu. No thutha-inĩ mbunge ya Senate ĩgĩtĩkanĩria na itua rĩa MCA mbunge ya Meru rĩa kũhagũra ngavana wao, na hau Kawĩra akĩoya ikinya rĩa kũhanda cira igoti-inĩ akĩregana na itua rĩu. Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. Kuringana nake ndaheirwo ihinda rĩiganu rĩa gwĩtetera. Senate ndĩarĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima cira ũyũ, noho kũhagũrwo gwake gwakinyanĩirio kũrĩ na ngũĩ. You expected to interrogate issues fairly and render a just determination when you've already formed your mind that we are here to impeach the governor. As Meru County, we are losing, we are missing the point, we have lost the track, and we need to redirect this water back to its original flow. No akĩrekereria itua rĩake mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mũcirithania wa igoti inene rĩa Nairobi Bahati Mwamunye augire mbunge ya Senate nĩ yarũmĩrĩire watho kũringana na gatiba, noguo agĩkindĩra kũhagũrwo gwake. The Gazette Notice number 10351 volume CXXV1 number 130 dated 20th August, published on 21st August 2024 and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Hamwe na mageria make ma kwĩhatũra mũtego-inĩ wa kũhagũrwo warĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, ũndũ ũrĩa ũtanonekana kũmũteithia, na kĩrĩa rĩu atigĩtwo nakĩo no gũkorwo nĩwe ũrarĩ gavana wa gatatũ kaũntĩ-inĩ ya Meru. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Meru rĩu tũrore Nyandarua kũrĩa ahũri biacara thoko-inĩ ya Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri nĩ matetete nĩ ũndũ wa irũndo cia gĩko iria itakoretwo ikĩũnganio thoko-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩria amwe ao kũhinga mawĩra na angĩ gũthamia biacara ciao. Gĩtangĩko gĩkĩ kĩigĩte onjoria o hamwe na agũri hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na nĩkĩo rĩu marenda ona rũhonge rwa gũthũrima marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra ndeto ĩno. Simon Ngure nĩ na riboti makĩria. Ahũri biacara acio maugĩte irondo cia gĩko gatagatĩ-inĩ ga thoko ya Mĩharatĩ nĩgĩcũngĩrĩire biacara nyingĩ kũhotoma, imwe kũhingwo na ingĩ gũthamĩrio kũraya na kĩara. Thĩna mũnene ũkĩoneka o mũthenya wa Jumaine ũrĩa nĩguo mũthenya ũkoragwo wamũrĩtwo ũrĩ wa thoko. Nginya hĩndĩ ya mũthenya wa thoko andũ maraga mboga harĩa, mbura yaura pampers citagwo kĩara-inĩ gĩkĩ, maĩ macio mothe mageraga hau mboga-inĩ icio ũrarĩa, matunda macio mothe tũrahũthĩra. Koguo kĩara gĩkĩ no gĩtũrehaga hathara ĩrĩa ĩtarĩ tondũ nĩkĩo nĩkĩrehete thĩna mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa maratathi mathiũrũrũkaga kũrĩa guothe, ithuĩ twĩhatagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ akũhata. Tondũ ũngĩrora harĩa kĩanda onakorwo nĩ ũrora harĩa kĩanda he handũ njokereirie mahuti harĩa ndenderia nguo nĩgetha mahote gũka customer ciakwa cione ha kũrutĩra wĩra, yani ha gũkĩra nĩgetha hote kũruta wĩra. Otherwise tũkũta kĩara gĩkĩ haha tũtirĩ na wĩra tũngĩhota kũruta na njĩra njega. Haha mwena ũyũ hena mbucĩrĩ nĩrĩo twarĩa nyama na mapampers ici gũkũ, ũkarigwo tũngĩruta wĩra atĩa thĩinĩ wa thoko ta ĩno. Nginya tũkarigwo thirikari kaĩ ĩrenda tũkue na saa biũ biũ hĩndĩ ĩrĩa moĩ ndĩraruta wĩra. Mũngĩrũthĩrĩria haha thutha wakwa nĩ mũrona kĩara kĩ haha, kĩara gĩothe gĩa thĩinĩ wa Mĩharatĩ taũni kĩrehagwo haha thĩinĩ wa thoko, na hena biacara ciĩ haha, hena mbucĩrĩ, hena matunda marendio na hena mĩkawa. Nĩ gĩko gĩtũmĩte ahũri biacara acio kũruta mũkana kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũkĩeheria kwaga ũguo marũrũngane nginya gĩthamio na gũtwarwo haraya na thoko. Mũndũ ũgwĩtwo Badilisha agĩrĩirwo gũkĩbadilisha, ti ũhoro wa kũbahatisha, tondũ rĩu wa mbere nĩ atĩ gũkũ nĩ gũtũiga tũrĩ andũ na nĩ tũrĩhaga magoti, no rĩu aruti a wĩra mekuo no ndarahota kũruta wĩra ũcio. Nĩ kũhoteke kĩara gĩkĩ twehererio kana kĩhorerio thĩinĩ wa taũni, tondũ kĩigĩtwo kũrĩa andũ marenderia kĩigwo kando nĩgetha tũhote kwendia na kũrutĩra nguo ici wĩra witũ thĩinĩ wa iria ya thoko. Maugĩte nĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ, na ũguo makenda ona rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra ndeto ĩyo. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ica ikuhĩ nĩ erĩga kũgweta ũramati wa gĩko ta thĩna mũnene ũgũmĩire thirikari yake, ona gũtuĩka nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya mũramatĩre wa gĩko icigo-inĩ ciothe ithano cia mbunge kaũntĩ-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kumana na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ na gũtũma kuonekane ta kĩrĩma kĩyeheranĩtie na thirikari, ndundu ya athuri a kĩama kĩa kuma kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie aikari kwaga kũiywo maiyo na gũkindĩria thirikari-inĩ mbere ya gũtua matua ma mwaka wa 2027. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhaka maguta mũthĩgi wa Mbũrũ wa Thũita ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na mũingĩ gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa maraigua matirathiĩ na mbere ũrĩa gũbatiĩ. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩthingatĩte mũingĩ wa kĩrĩma kwaga kũheneka na kũhutatĩra thirikari. Mũgĩkũyũ ndarĩ o kĩrĩma-inĩ, na mũgĩkũyũ tũtikwenda gũka gũtindaga tũkĩrwo atĩ kĩrĩma gĩtiraigua kana kĩrĩma gĩgekwo. Mũgĩkũyũ e thĩ yothe, ona wathiĩ Rũraya ekuo, wathiĩ kwa Mbaruhi ekuo, wathiĩ Naikuru ekuo. Koguo tũtikwenda kũgayanio ũguo tũrenda kũgayanio atĩ andũ a kĩrĩma matireka atĩa, ithuothe tũrĩ andũ a Kenya. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhaka maguta mũthĩgi wa Mbũrũ wa Thũita wa kũiyũkia matamu ma mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mwena wa Gĩthũngũri, maugĩte ateti amwe makoretwo makĩmathĩra ngumo na njĩra ya kũhĩtithia mũgĩkũyũ na kũmũhũrithania na thirikari. Andũ a siasa ndamũthaitha, tigai kũgayania andũ a bũrũri ũyũ witũ, tondũ bũrũri ũyũ mwaũgayania nĩ mbara ĩriuma, na mbara yauma Ona inyuĩ kwa Ngai nĩ mũkanagenio nĩ Ngai na ciana ici tũraciara. Patron wa kĩama kĩa Captain Kong'o wa Muigai akiuga o ta athuri nĩ manyitĩte itemi rĩa gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na kũũria mũingĩ wĩtheme nyamũkano. Kĩama gĩtirĩ na thĩna, kĩama nĩ kĩega, na ithuĩ tũhoyagĩra thayũ, ithuĩ tũhunjagia thayũ, tondũ gũtangĩrĩ thayũ ona gũkũ tũtingĩagĩcemania, ona ciana citũ itingĩthiĩ cukuru. Koguo ũrĩa tũhunjagia, njũria andũ othe tũhunjie thayũ na tũige thayũ bũrũri witũ. Mbũrũ wa Thuita akiuga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũrugi wa njohi thumu, akiuga arĩa mararuta wĩra ũyũ maregiritania na ũrugi wa njohi cia magongona. Njohi nĩ tũkwenda kũhukia njohi, one rĩa mũratinaheirwo marũa no nginyagia tũingĩre kuma tũra-inĩ tũnyitanĩire na thirikari cia wathani kumia wabici ya DCC tũingĩrũke nginya gwĩ kaunti matwĩtĩkĩrie tũthũrime athuri arĩa maruga njohi icio, nĩgetha athuri arĩa maruga njohi cia ndathimi cia magongona acio no tũkũhe marũa, no ti mũthuri tũmũkorage na rita 1000. Ĩyo ti njohi ya igongona, ĩyo nĩ njohi ya biacara, na tũtikwenda njohi ya biacara ĩrugĩrwo mĩciĩ. Koguo ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ nĩ riboti ĩyo. Na ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhe marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ. No ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416 2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Niĩ ndaiyũria yakwa. We no iyũria. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi tũranyitanĩra na arĩmi njorua a ngũkũ cia matumbĩ arĩa mahotaga gũkũrerera gacui ka mũthenya ũmwe nginya gatuĩke ngũkũ ya kũrekia itumbĩ. Gacui ga thikũ ĩmwe kangĩkua rĩ, gathiĩ na ciringi 150 tondũ tũgũraga 150. No kangĩikara wiki ĩmwe karĩarĩe gacoke gakue rĩ, gathiĩ na ciringi 157. Nĩguo. Thiri ya kũhotana ũrĩmi-inĩ ũyũ hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngũkũ yagĩrĩirwo kũrekia for about 18 months. Okay. No rĩu kũringana na management yaku, yes, no ĩrekie less kana ĩrekie makĩria. Wĩrorere Mũgambo wa Mũrĩmi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũnyitanĩrire na CIC Insurance Group. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. Nilikuwa nacheza na 50-50. Odd ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nika cash out ya kwanza. Nikawa nimerudisha kiasi ile nilikuwa nimepoteza. Jirani alikuwa anabisha mlango. Mimi kutoka kuangalia jirani, kurudi napata odd imekimbia imefika mpaka 1000. Hapo ndio nilikashia out. Baadaye ndio shabiki wakanipigia simu wakasema mimi ndio mshindi wao, but sikuwa nimeamini. Wakati walinitembelea ndio niliamini shabiki kumbe ni real na nilifurahi tu sana. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, andũ makĩria ma milioni 55 mena mũrimũ wa dementia. Dementia nĩ kĩ? Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Na no wĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩguo? Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Frank Njenga ũmũthĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũrimũ wa dementia na ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra arĩa menaguo. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na oho ngũririkania no twĩrore kũrĩa YouTube live. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahoete ministry ya gĩthomo na commission ya kwandĩka arutani TSC kũmahe ũteithio nĩguo kũgacĩrithia wagĩrĩru wa gĩthomo gĩa CBC na makĩria rĩrĩ arutwo merekeire kũingĩra senior secondary. Nyambura wa Mwĩrore nĩ ũratarĩria makĩria. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa gũthũrima wagĩrĩru wa gĩthomo gĩa CBC thukuru-inĩ wa Kangarũ kaunti-inĩ ĩyo, anyiti itemi acio moigĩte mena mwĩhoko gĩthomo kĩu gĩtigũkorwo na wagagu rĩrĩ arutwo matanyĩtwo kũingĩra senior school. Hili ni kujitayarisha, kwa hivyo utakuta hatuwezi sema tuko tayari kabisa kwa sababu tumeanza safari, na mtu akianza safari anaenda akijitayarisha. Kuna vitu zingine kama vile KICD wametuhakikishia vitabu, curriculum watatengeneza za senior school. Anyiti itemi aya morĩtie thirikari kugeria kunina ihĩngĩca na iremithia iria ikoretwo igũmĩire gĩthomo gĩa CBC. Kwanza tungeomba sana wajitayarishe kwa mambo ya kuwapa walimu mafunzo ili wawe tayari kuwapokea wale watoto, na pia muundo msingi katika shule za seniors haswa katika mambo ya ICT. Pia tunasema ni vizuri wazazi waweze kufahamishwa hadi mashinani. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa andũ arĩa mena mawathe ahinyĩrĩirie nĩ harĩ bata thirikari gũtigĩrĩra andũ arĩa mena mawathe nĩ makuruhanio matua-inĩ ma gĩthomo. Even for blind, we don't have enough brails in the schools. You see that is another challenge. Ngĩribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thengio Nyambura Mwirore nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ici ciĩgiĩ gĩthomo, nao anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ rĩciria rĩa kweheria ithomo rĩa mathabu thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa senior secondary. Mũmbunge wa Kajiado ya Mũhuro Samuel Parashina nĩ ũmwe wa arĩa mararegana na rĩciria rĩrĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mathabu nĩ mũthingi wa mathomo maingĩ na ningĩ nĩ manyitaga itemi rĩa bata mũtũrĩre-inĩ. Parashina ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ orĩtie thirikari yambage gũkuruhania anyiti itemi maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo gwĩthema na gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa macokaga gũkobobana. Sijapenda hii inasemekana eti mathematics ito isikuwe tena ni compulsory. Mambo ya education tusiingize na kuibadilisha badilisha, tutabadilisha siku hizi tukapotea laini. Naongea kweli ama ni uongo? Ni wangapi wanakubali kwamba hesabu ni kitu ya maana katika kupiga hesabu ya biashara, kusaidia mtoto kuwa engineer, kusaidia mtoto kuwa pilot, kusaidia mtoto kuwa daktari? You have to know mathematics is key as also English is key. Makiria ya matereba 203 kuma kaunti ya Isiolo ni magunĩkĩte na mũbango wa kwĩruhia mathomo mao ma ũtereba. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ maabitha a rũhonge rwa borithi a traffic mwena ũcio arĩ njĩra ĩmwe ya kũmateithia rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩyumĩragia mahinda kwa mahinda, harĩ bata matereba kwerũhagia mathomo ma ũtereba mahinda kwa mahinda, kũrĩa ta kaunti-inĩ ya Isiolo, matereba 203 nĩ magunĩkĩte na mũbango wa kwerũhia mathomo mao ma ũtereba. We brought our staff together here, tuwafundishe na how to handle clients, customers vile wanaweza kuhandle usalama barabarani, Naona kwa maana jinsi unavyo handle customer ndio atakuja kesho na kesho kutwa. Mathomo macio matabanĩtio kũrũmĩrĩra wagarari mũnene wa mawatho na mĩtaratara ya ũkui, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mĩtino kũhanĩka. Nĩ ũndũ ũcio, maabitha a rũhonge rwa ũmenyereri wa barabara-inĩ nĩ mathingatĩte ahũthĩri a barabara gwĩkagĩrĩra ũmenyereri. Oho, atwarithia acio nĩ mandĩkithĩtio rungu rwa mũbango wa SHA na gũthomithio ũrĩa mangĩteithĩka kumana na mũbango ũcio. Na sisi kama SACCO will support the government to make sure that all our members are registered, na lakini pia tunaomba the management ya SHA we ensure that this thing is working so that madereva wetu wakati watapokuwa wanaenda na familia kwa hospitali wasiteseke kwa maana hawana mahali ingine ya kwenda kupata matibabu. Abitha wa traffic mwena ũcio Philip Langat nĩ atũgeretie matereba nĩ gwĩtĩkĩra gũthomithio na gwĩkĩrĩra ũmenyereri barabara-inĩ gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ mathomo maya nĩ magũteithia kũnyihia mĩtino. Siku ya leo my expectation ni kwamba wale madriver wote wamekuwa trained. The number was big na nimefurahia ni watu ambao walikuwa tayari kujifunza. Pia nimeona nidhamu yao tangu niingie hapa last year mwezi wa 5, they are disciplined, na mimi nawaomba pia waendelee kuwa disciplined sana sana kwa kasi ya barabara. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Thengio Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ riboti ĩyo. Naguo ũnyihu wa irathi na mathukuru kũraihĩrĩria mĩciĩ ũkoretwo ũrĩ ũmwe wa moritũ marĩa mararehe thĩna harĩ gũkinyanĩria mathomo kaunti-inĩ ya Kajiado. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Cira aratarĩria, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yanjĩrĩirie kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ na njĩra ya gwakĩra arutwo a natharĩ irathi mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtwarithĩtie na mbere waki wa irathi cia natharĩ icigo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩyo. Makĩaria marĩ mwena wa Endonyo gĩcigo mbunge gĩa Kajiado ya Kĩanda hĩndĩ ya ũhingũri wa kĩrathi kĩa natharĩ, anyiti itemi a gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo maugĩte arutwo makoretwo makĩambĩrĩria mathomo mao marĩ ahĩtũke nĩ mĩaka nĩ wagi wa irathi na thukuru cigakorwo cirĩ kũraihu. Mbeleni tulikuwa tunasomea, watoto walikuwa wanasomea chini ya miti. Kipindi hiyo tulikuwa na changamoto ya watoto kufika kwa ile kusomeshwa hapa. Hii imetusaidia sana kwa sababu saa hii kwa radius ya like 2 or 300 meters square watoto wote wa hii eneo wamekuja kwa hii shule. Oho nĩ maugĩte atĩ ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ ma natharĩ nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maragũmĩra mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ĩyo, thirikari ĩkiuga mũbango wa kwandĩka arimũ wĩra nĩ wa kwambĩrĩria. Nataka kukuza watoto wadogo ili wasiweze kupelekwa kuchunga ng'ombe, waende shuleni ili waendelee wakikua waweze kwenda ile shule ingine ambaye wenzao wanaenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Nake abitha ũmwe wa borithi nĩ eyũragĩte na njĩra ya kwĩita na ndigi cia iratũ. Abitha ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 49 eyũragĩte thikũ 3 tu thutha wake gũthamĩrio ceceni-inĩ ĩyo kuma ceceni ya Roret gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bureti. Mwangi wa Cira nĩ na riboti ĩno. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩcuhĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Sosiot gĩcigo mbunge kĩa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa abitha ũmwe wa borithi gũkorwo eyũragĩte na njĩra ya kwĩita na ndigi cia iratũ ciake. Abitha ũyũ kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 iria arakoretwo anina ceceni-inĩ ĩyo arakoretwo agĩka maũndũ matarĩ itarĩ rĩa mũtugo na aruna ake mamũria akauga nĩ arona andũ makĩmũteng'eria ũndũ ũrĩa ũragiritanio na thĩna wa meciria. So we have information from the officers that he interacted with, that he looked disturbed from yesterday. He kept walking inside the compound of the station and out, and he was saying that he was seeing some people chasing him. So from that information we can say that he was having some mental problem. Abitha ũyũ ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 49 na arakoretwo arutwo ceceni-inĩ ya borithi ya Roret gĩcigo mbunge kĩa Bureti. Ũthuthuria wa gĩtũmi gĩake kwĩyũraga no ũrathiĩ na mbere. So So the officer is averagely 40 years, 49 years. So far, we have very scanty information about him because he's been new in this station. And we searched his body and around where he committed the suicide, but we could not find any suicide note. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Thengio Mwangi wa Cira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkũmũka o hanini tu nĩ tũracokia.